Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Riboti ya kambuni ya ũthuthuria ya TIFA kuga Kenya gĩcunjĩ kĩa 32 nĩo marenda President William Ruto atungata itĩna rĩa kerĩ. Mũnene wa watho gũtondoira akĩgeria gũtarĩria kana abithaa wa borithi Bernard Kabiru nĩakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, na arutani a yunivasĩtĩ gũthirĩkia thirikari makiuga marĩnina mũgomo wao marĩhwo mbeca iria makoretwo makĩrandũra. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Bennett Kabiru, and Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. We are on strike as long as it takes. I saw the cabinet secretary, Minister of Education, crying, and we are only on day 7. The seventh day and you have started crying. Na nĩ njiguĩte ũru mũno nĩ tondũ wa ciana citũ ũrĩa ikoretwo ikĩona thĩna, na nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mũikarĩre wa ciana citũ. Inakuwaje gari letu halijafika, gari inatoka Embakasi inakuja kuokoa hapa Kawangware? Je, sisi watu wa Kawangware ni Embakasi ama tuko wapi? Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana kĩa Kenya nĩo maranyita mbaru gũcagũrwo gwa President William Ruto gũtungata itĩna rĩa kerĩ, nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya TIFA ũrĩa ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kĩa Kenya marenda mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahũndũke ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ũthuthuria ũcio ningĩ no wonanĩtie kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene arĩ nĩ ya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, akiumĩtwo thutha nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, nakĩo kĩama kĩa DCP gĩkĩiyũkia namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Riboti ĩno ya kambuni ya ũthuthuria ya TIFA yonanĩtie President William Ruto aranyitwo mbaru nĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana arĩa marenda acoke itĩna-inĩ rĩa kerĩ wathani-inĩ, gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana makĩendekithia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akorwo agĩcoka mũng'ethanĩro-inĩ na akahũranĩra gĩturwa gĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2027, gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana makĩendekithia Raila Odinga anyite mbaru mũtongoria ũngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũcio. Mwena-inĩ wĩgiĩ mwĩhoko wa Kenya kũrĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩhaka na ithurano IEBC, gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa Kenya maugĩte matirĩ na mwĩhoko na makamishna IEBC kumana na amwe ao gũkorwo mekuruhanĩtie na ũteti hamwe na ungumania, gũkũ nao Akenya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makiuga marĩ na mwĩhoko na IEBC. Ciama-inĩ cia kĩũteti ũthuthuria ũyũ wonanĩtie kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo gĩgĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, gũkũ nakĩo kĩama kĩrĩa kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gĩkĩnyitĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩranyitwo mbaru makĩria rũgongo-inĩ rwa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana, gĩtarũ kĩa Rift Valley gĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, Nyanza ĩkĩnyita mbaru na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana, gũkũ nacio icigo cia gatagatĩ ga bũrũri na Ikamba-inĩ ikĩonania kwaga kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na gĩcunjĩ gĩa 11 na 17 kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa mũnene wa watho bũrũri-inĩ Dorcas Oduor erĩte igoti nene ta thirikari matirĩ na riboti ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa abithaa wa borithi Bernard Kabiru kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Oduor aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa nĩ mũgarũ na uge wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthĩ wa ira arĩ kĩgomano-inĩ kĩa UNGA kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika, ũrĩa ũrahithũririe atĩ Kabiru nĩ ũmwe wa abithaa atatũ a borithi a Kenya arĩa makuĩrĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Na wokiri wa bamĩrĩ ya Kabiru orĩtie igoti kũhũthĩra mĩario ya president, akiuga ũcio nĩguo mũrũgamo wa thirikari. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Benedict Kabiru, and Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Ĩndĩ mũnene wa watho rĩu arenda igoti kũmuongerera mahinda nĩguo amathamathe ũhoro makĩria kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri na ndeto kana nĩ ndeto ĩng'ũrĩkĩtie bamĩrĩ ya abithaa ũcio wa borithi, makĩorota thirikari nĩ ũhinga wa kũheana ũma wa ndeto na gũtondoira. Since that time, why are they torturing me? Now I want them to come out. God knows and God has the final answer. But what I urge them, they come out, then they bring the remains of my son. I do what is necessary because I can't believe until I see he's normal. We trusted you with our son, Benedict. You are not giving us the information. You are not feeling the pain that we are feeling. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mũgomo wa arutani a university nĩ ũtonyire ndukũ ya mũgwanja, arutani acio makiuga marĩcoka wĩra-inĩ wona marĩhwo mbeca iria mararandũra thirikari. Na arutani acio marokire gũtabania mũrũrũngano kuma university-inĩ ya Nairobi na matwara mateta mao nginya kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri na akĩamũkĩra makaya mao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri Julius Meli oigĩte kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũthingĩcĩra mateta mao nĩguo matuithanio. Inside here, they'll hand me the memorandum. I'll be pursuing whatever you are asking the way I've been pursuing every other time. Is it? And you know very well in a contract, when the two enter into a contract, they must honor it. Yes. That is You know that? Yes. So be assured that the document is at the right place. Is it? Yes. So I want to ask you that allow me to, I want to go and meet your officials. I'll be able to get the petition or the memorandum, and I'll act on it accordingly, the way I did the other time with the CS Education and the CS Finance. Ĩndĩ arutani acio kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao ya WASU Constantine Wesonga oigĩte marĩhũndũka irathi-inĩ thirikari yarekereria mũigana wa ciringi birioni 7.9. Wesonga orotete minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti wa kũhingia ngirimiti yao ya ũiguano ya mwaka wa 2021 2025. We are on strike as long as it takes. I saw the cabinet secretary, Minister of Education, crying, and we are only on day 7. The seventh day, and you have started crying. As we are used to this struggle, if you want to shorten the period, pay us 7.9 billion. But don't start crying at the seventh day. You didn't see it coming. We have discussed this thing with you severally in your boardroom. Why are you now crying? You didn't see this coming. Oh, the Attorney General advised you on 10th of April. You didn't see it coming. You have that letter. I haven't brought that advisory to your office. Stop crying. If you sympathize with the students, as we also do, pay us our 7.9 billion. And also jumpstart negotiations for 2025-2029. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ speaker wa mbunge ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Ken Ng'ondi oigĩte ndarĩ aramũkĩra marũa ma MCA wa wodi ya Gĩthũrai Mwangi wa Waithĩra ma gũtiga wĩra. Ng'ondi oigĩte Mwangi ndarĩ aramũkinyĩria marũa macio ta ũrĩa watho wendekithĩtie, akiuga onake arona marũa macio kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira. Mwangi nĩ aronganirie mawoni ma mũingĩ wa Gĩthũrai, akiuga ahete Gavana Johnson Sakaja nginya mweri wa 11 akorwo ahingĩtie maũndũ marĩa aratetia. So wameniambia tukae ngumu pamoja na tuende pamoja, na mimi nimesikia maombi yao, naenda nikae chini na mlinda wangu, wateja wangu na wakili wangu, kwa sababu pia nilikuwa nimechukua wakili ndio nijue process venye nafaa kwenda vizuri, na tuhakikisha tumefuata vile wananchi wamesema. Nitakuwa post until 1st November, ile time nimepeana pale, ili tuone kama kuna kazi itafanyika. Ndio nimeweza kuongea na watu wangu, sasa tumebakisha kuona kuna kazi itafanyika, alafu pia tuone zile siku 60 tulisign mbele ya President State House, tukiwa ma MCA tukapea governor baada ya kumchukulia signature akasema tumpatie 60 days atakuwa amedeliver. Juu itakuwa inaisha tarehe 3 November, tuone kama atakuwa anafanya kazi. Ĩndĩ aikari amwe kũrĩa Gĩthũrai moigĩte matinaheo mweke mũiganu mũthĩ wa ira wa kũheana mawoni mao megiĩ MCA wao kwenda gũtiga wĩra. Marĩtwa makwa nĩ Anthony Mwangi na nĩ niĩ mũtongoria wa aruti a wĩra a matatũ thĩinĩ wa Gĩthũrai na youth ya Roysambu. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, participation ĩyo tuma nayo thĩinĩ wa Gĩthũrai ward ya MCA njuge ndiuma free and fair. Public participation ĩheagwo andũ nĩgetha mahote kwĩyaria na mahote kũruta opinion ciao, no nĩ twagire kũheo opportunity na andũ nĩ magire kũheo kamweke ga kũhota gũkorwo makĩyaria. Ũndũ ũcio ũngĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte twage gũkorwo twĩ thutha kana kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thutha mũno Gĩthũrai ward nĩ tondũ wa gũkorwo relationship itũ ya MCA ũrĩa ũra represent Gĩthũrai ward na relationship yake na governor nĩ nini mũno. Koguo ũrĩa tũreciria na ũrĩa tũroiga, tuma na mũtumia haha na mũtumia auga atĩrĩrĩ, ona mũndũrũme wake ĩkorwo ahana mũrũthi nĩ amũhoreragia na akahota kũrehe mũgate thĩinĩ wa metha-inĩ. Kana mũndũ ũrĩa gũtuĩka nĩ MCA thĩinĩ wa Gĩthũrai ward, nĩ andũ nĩ metĩkĩre kũgĩa na relationship yao njega mũno makĩria na governor ũrĩa ũgũkorwo wĩho, nĩgetha tũtigakinye hĩndĩ ĩrĩa tũrorete kũrĩkia tamu citũ twanjagie gũkorwo tũgĩka mĩnyonyo, kũheana ipindi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa ategi a thamaki kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia mendekithia ma kũrehe njĩra cia kĩrĩu cia gũtega thamaki. Marĩ ngwatanĩro na endia a thamaki kaunti-inĩ ĩyo maraiga nĩ makoretwo makĩnyamario mũno hĩndĩ ĩrĩa maratega thamaki iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ kana rĩa Indian. Na akĩamũkĩra makaya mao, mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya oigĩte mendekithia macio nĩ megwĩkwo mogarũrũku mbere ya mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Mandi aratumenyithia. Ategi a thamaki kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano nĩ kĩrĩa maroiga nĩ mawatho merũ marĩa mendekithĩtio ma kũrehe njĩra cia kĩrĩu cia gũtega thamaki. Makĩaria mwena wa Kilifi, ategi aya marĩ hamwe na endia a thamaki kaunti-inĩ ĩno maroiga njĩra cia kĩrĩu cia gũtega thamaki nĩ irahukia thamaki iria-inĩ. Maswala ya kusema nyavu za mkano hazifai, meli kule zinatumia, hata sisi tutatumia. Mtu importer analeta nyavu, ana legal license ya kuimport, kiwanda kina leseni ya kutengeneza. Hii bahari yetu tulikuwa tunavua na uvuvi asilia. Uvuvi asili yetu, usuli wetu wa uvuvi ulikuwa unahifadhi mazingira sana, lakini sasa uvuvi wa kileo ambao tunaita modern fishing technologies ndizo ni mbaya. Vifaa vya uvuvi vya kiasili kutoka jadi havina athari yoyote. Tupewe nafasi tutengeneze memorandum ambao tutakuwa tunapinga zile sheria mpya ambazo zimetengenezwa kwamba wavuvi wetu watoke baharini kwa sababu mitego yao ambao wanatumia ni mitego ya haramu. Sisi tumekataa kwamba mitego yetu si ya haramu. O maroiga nĩ makoretwo makĩnyamario mũno hĩndĩ ĩrĩa megũtega thamaki iria-inĩ. Sote tumetegemea bahari. Single mothers, wavuvi nao, kuna mpaka vijana sahihi wamesoma mpaka wamefika form 4 na hakuna kazi. Wafanye kazi gani? Wakaibe. Sasa ikiwa mtatuwekea sheria, hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu, si shamba ya binadamu yoyote, hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mulipewa nafasi tu. Mulipewa tu nafasi kusimamia, mkaipangia na sheria, mipaka mkatuwekea, mwasema sijui kuna tengefu, sijui kuna nini. Tumechoka. Maroiga matibatie gwĩkĩrĩrwo mawatho ũtegi-inĩ wao wa thamaki. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo nĩwe Owen Baya oigĩte mawatho maya nĩ megũkorwo magĩkwo mogarũrũku. Tuko na nafasi bado ya kuibadilisha hii sheria. Ikifika wakati wa debate na wakati wa kuangalia amendments, tuweke zile amendments. Vile mmenipatia, nitapatia mawakili wangu kwa ofisini na my legal team kule Nairobi wapitie zile amendments, wazitengeneze kama amendments, alafu nitaziweka katika ile report, alafu nitawatumia zile amendments. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Narok nĩ ĩranĩire kwambĩka ũthondeki wa barabara cia matũũra-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya rũgongo. Minista wa mĩako ya barabara kaunti-inĩ ĩyo John Gatua oigĩte mwako wa barabara icio ũkwambĩkwo mweri-inĩ wa 11. Oigĩte marambĩte kũrũgamia waki wa barabara kũrũmĩrĩra mbura nene magĩtanya nĩ gũkorwo yacenia mweri-inĩ ũmwe ũkĩte. Arĩtie kũrũmĩrĩra makaya ma arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu arĩa makoretwo na ũritũ wa kumĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa barabara thũku. Tukoretwo twina kaundu ka challenge especially mwena wa Milili na Mau na Oropil Orokuto na Olposmoru ward icio nicio cikoretwo na thina kidogo na thina ukoretwo ni mbura. Bara icio turakoretwo tucithondekete last year, that is around November, gwetera nginya around February mwisho tugithii na mbere na wira ucio na twahotete guthondeka makiria ya kilomita 300. Mbura igitukorera mweri wa iri tukiamba tukirugamia wira uguo ni gukoretwo na kaundu ga andu gukorwo na challenge ya bara icio tondu ona kuria twarĩmire twathondekete bado nikucokete marima na kwakagĩa na ndoro. Uguo twenda kwira andu a kuma Milili, andu a Oropil, andu a Olokruto, andu a Olposmoru matweterere tukwambe mbura yambekie na tũrĩa twĩna target ya gũcoka kũu kuma mweri wa 11 tũtinde nginya mweri wa ĩrĩ next year. Ũguo nĩtũramenya harĩa twakinyĩtie last year nĩho tũkwanjia kuma November. Riboti ya mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua kuma kũrĩa Narok ũkabi-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtaũku tondũ nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inooro na ndĩraigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩyobe thiĩ nyume Nyĩrĩ thiĩ kũu ngari ĩtũ. Mũikari wa Nyĩrĩ woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩ kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri ũyũ wa 9 mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũkorwo ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyĩrĩ wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Mĩradi yothe nĩ yakomire ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Mau Road, Mau Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũchora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na makadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Munga wa Waithĩra, Fidelis wa Ng'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Thĩka nĩwĩharĩirie. Ndungata ya Ngai Apostle Dr. James Ng'ang'a hamwe na Apostle Charles Mũturi nĩ maragwĩtĩra kesha nene tarĩki 26 mweri wa 9 na crusade nene makĩria ya ũhonio na ũkũũri tarĩki 27 na tarĩki 28 harĩa Borori Open Grounds kũng'ethera kanitha wa Neno Evangelism na Astro Petrol Station Thĩka. Ndũkanatĩre amu ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩka. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills, kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456, kana ũcerere www.heritagemabati.com, ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Arũme matikoragwo marĩ keen ta atumia igũrũ rĩa kĩrĩa kĩrehakwo. Nĩũĩ no ũgere mũndũ ngero ũngĩkorwo ũigaga indo ciaku ciĩ hamwe ciĩ ciothe. Mũthuri no oe kĩndũ gĩtarĩ gĩa kwĩhaka ũthiũ ehake, nĩ amu we no maguta onire, kana ona mwana oke no indo ciaku na ambĩrĩrie gũkorwo akĩhaka. Angĩkorwo nĩ indo cia kwĩhakwo rĩ, reke cigwo handũ hacio na igakorwo ciandĩkĩtwo na marĩtwa manene nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa na nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ kũngĩhotekeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona to ũguo, ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, tũtwarane wega, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, ona ningĩ twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndĩ mwega, ngahonoka na ngagitĩrwo na ngarĩithio nĩ Mwathani. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ. Ũkatũrikĩria, ũkatũmanĩrĩria, ũkatwĩkĩrane hinya, ũkatwĩhoke Ngai, ũkatwĩtĩkie Ngai, tũtigane na thĩna, ũkatũiyũrĩrĩrio nĩ Mwathani. Na tondũ Jesu arĩ ho, maũndũ maikaraga wega matekũhĩngĩcana, na kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga maũndũ mega, ekaga maũndũ maro, ekaga maũndũ ma roho. Arokĩgomana na mawe na agomane na ithuĩ na niĩ, nĩ tondũ e haha na nĩ ekwenda gũtũrũmbũiya na gũtuonekanĩra. Arĩ thaa 7:25. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, naguo kanitha nĩ wa kũrikĩria na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, na ndoka gũkũmĩrĩria, na ndoka gũgwĩkĩra hinya, na ndoka gũgũthaithanĩra kwĩ Ngai na gũkũririkania ndũkaigue ũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ mũthuri ũmwe werutĩire na akĩneana na akĩhotha na akiuga nĩ ekũhoera arata ake, na thutha wa mĩeri ĩigana ũna nĩgetha macenjie, ũmwe wao agĩtuĩka wa kũhonoka. Ningĩ mĩaka yathianga, angĩ erĩ makĩhonoka. Na nĩ atĩ ningĩ gũikara mĩaka mĩingĩ, ti 10, ti 20, wa kana akĩhonoka. Na nĩ atĩrĩrĩ, agĩgĩthiĩ na mbere na kũhoya, na athi na mbere na kũhoya, nĩ atĩ mũico mũico agĩkua thutha wa mĩaka makĩria ma 50. Akua, nĩ waigua arĩ na arata ake atano na nĩ amahoyagĩra. Nĩ atĩ akua, wa gatano mũratawe, mũthenya ũrĩa mwĩrĩ wacokaga tĩri-inĩ, nĩguo nake mũrata ũcio wake aumbũrire Jesu nĩ Mwathani na akĩhonoka. Nĩ gũtũririkania atĩa? Ndũkae gũkua, ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Never ever give up. Ndũkanaikie moko, ndũkanoige enough is enough. Nĩ kũgiginyana biũ. Ũririkane ũthamaki ũgwata matukũ ma Johana Mũbatithania wĩgwatagĩrwo kĩa hinya. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona kĩrĩkanĩro nĩ ũgũkora andũ magiginyanire, andũ merutĩire, andũ meneanire na makĩhotha na makĩrutĩra mũno makĩria. Na nĩ harĩ mũthuri wetagwo Elikana, na nĩ atũraga na atumia ake erĩ. Ũmwe mũtumia etagwo Penina. Penina, roho wake ũrĩa oĩkaine mũno naguo nĩ arĩ na roho wa kĩnyũrũri. Kĩnyũrũri na gĩthweri gĩtagwo atĩa? Kĩnyũrũri. Rĩu nĩ arĩ na roho wa kĩnyũrũri, nĩ anyũrũragia mũiruwe Hana nĩ tondũ wa kwaga mwana. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio, Hana ndeyonire ta thata. Hana ndeyonire na akĩmena nĩ tondũ wa ũrĩa etagwo nĩ mũiruwe na akarumagwo na akanyũrũragio ũrĩa atarĩ ciana. Na nĩkĩo ũgũthiĩ ũthome ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa mbere, nĩ ũgũkora ũhoro wa Hana wa magegania. Ũgĩthoma mũhari wa 12, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩrĩirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩoyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio rĩ, Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Eli agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũtũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgĩthire. Hana agĩcokia akiuga atĩ, aca, ti ũguo mwathi wakwa. Ndĩ mũndũ wa nja ũiyũirwo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhororeire maũndũ mayo mbere ya Jehova. Nĩ ũhoro wa kũhororera maũndũ maku mbere ya Jehova. Hana ndorirwo nĩ hinya, Hana ona ndanogire, Hana ndatigire kũhoya ona akĩnyũrũragio, ona akĩragwo nĩ mũrĩu, ona agĩtagwo thata, ndatigire kũhoya. No nĩ atĩ we nĩ athire na mbere na kũhororera maũndũ make mbere ya Jehova. Na agĩthiĩ na mbere mũhari wa 6 akiuga, tigai kũnyona ĩĩ niĩ ndungata yaku ta ndĩ mũndũ wa nja mwaganu mũno, nĩ ũndũ rĩ, ona nginya rĩu no kwaria ndĩraria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha ona gũthirĩkio kũrĩa thirĩkĩtio cinyingĩhĩire. Eli akĩmwĩra, thiĩ ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkanoge nĩ kũhoya, ndũgakue ngoro. Ũndũ ũcio wĩriragĩria na wendaga Ngai ahingie, ihoya rĩu wendaga Ngai akũhingĩrie, thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Ĩĩ na mana ti itherũ, ona ũgĩe na hinya mũno na ndũgakue ngoro. Nĩ ũkũnyũrũrio, nĩ ũkũhũthio, nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũtungatire, nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũhoire, nĩ ũkwĩrwo ona maũndũ maingĩ, no ndoka gũkwĩra thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩria mahoya. Ndũkanoge, ndũgatithie, ndũkagarũrũke, thiĩ na mbere na kũhoya na ndũgaikie moko, na mwathani no egũgũkĩra mĩaraho ya ũmũthĩ na akũhotanĩre na akũrũmbũiye na akũiguĩre tha na agũkinyĩrie wega wake, na maũndũ maku magĩre kwagĩra. Narĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai, mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩgocwo, rĩambarario na rĩkumio, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ aiguaga mahoya maitũ na agoka na akamahingia na akamarũmbũiya. Arĩ thaa 7:29, tũkuga o ta Bethi wa John, nĩ ruo, nĩ ruo rũrĩa ndĩ naguo, nĩ kũnyũrũrio, nĩ kũhũthio, ona nĩ kũmenwo. Ona wandora. Oh yes. Hey, Master Kiarie, Grace Muthoni, Olivia Kevas, Tesrecha, Harris Muthoni, Evelyn Gethua, Nina Imani, Johnny Wakahe Dimeni. ta mũndũ Njetekeria njĩre Ngai nĩ ndakinya Besoari andũ akũrwo nĩ hinya anjiguĩre tha. Irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ nĩkinyaga ruo rũtingĩhithĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo Nĩtũnagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro ĩ nĩ ma na ti itherũ thengio bethi wa John na hana kĩrwo wĩthiĩre na Ngai arogwĩkĩra ũguo hoete nĩ ũrĩa ahoyaga nginya iromo ikoyoyana ona ndimiro kĩng'ori wa magumu unikezi savashinume ona toguo gĩthĩnji wa thumani asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani ona gweterera mwathani na Ngai arogathwo njamba makutano nĩ ndakuona thengio tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na gweterera na kwĩhoka mwathani team blessed and favored. God bless you and do you good ona toguo ningĩ ona famĩlĩ ya Metropolitan Nivon Kĩgũndũ rarĩ Primate wa African Orthodox Church of Kenya ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ mwathani na ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ wake ũrarutwo kũrĩa PCEA Kikuyu Hospital Mortuary ũmũthĩ thaa 10 ũtwarwo St Peter Mĩrĩthũ nĩ ũndũ wa night vigil na tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ mweri 25 wa kenda kũu kanitha-inĩ wa St Peter Mĩrĩthũ na mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ndamũragwo nĩ akĩaririe ciugo cia hinya mũno makĩria akiuga niĩ nĩ kwambatĩra ndĩrambatĩra nake nĩ gũikũrũka araikũrũka athikwo na caitani ndageciria atĩ ona angĩkua nĩ ahotwo nĩ tondũ kwĩna ndungata ĩngĩ ya mũrũ mũturi wa mũirũ na auga ũguo kwarĩ mweri 7 wa kenda naguo mweri 14 wa 7 thikũ 7 thutha-inĩ akĩhurũkio nĩ mwathani mwathani amũhurũkie na akamũhe muoyo wa tene na tene Metropolitan Nifon Kĩgũndũ na ngeithĩrio bwana Karanja wa goro mũno mũno makĩria. Tũgĩthiĩ wega na mbere Ruce wa kũmbũka nĩ ndakuona Shirwazima nĩ ndakuona asanti sana ona Rachel Njenga thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na tondũ by the way nĩ twerwo ũrĩa Hana ndagũagũire ndatigire kũhoya ona nginya mũthuri we Elikana kĩmwĩraga nĩkĩ atige kũrĩo ona agĩũkagĩrwo nĩ Penina we akĩũma na mahoya na akĩĩkĩra hinya na nĩ wega arĩ na rithe tũtigakuage ngoro ona tũtikonage kĩndũ njogu kĩndũ njogu nĩ kĩndũ mũndũ nĩ andũ mona ũndũ ũcio wĩ mũnene ndingĩhota hihi reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ njogu maitho-inĩ ma Ngai rekei twĩrage mathĩna maitũ ũrĩa twĩna Ngai mũnene no tũtikerage mathĩna maitũ ũrĩa me manene na nĩ tũrĩtoragia he ũhoro wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ wa mũrũ wa Jesi na nĩ ũkũririkana Samueli rĩrĩa arathimanaga kũrĩa kwa Jesi mũndũ ũgwĩtwo Daudi Na Daudi akĩrĩ kabũri kamwana karĩithagia mbũri cia rũru. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo Isiraeli naguo nĩ mang'etheirwo nĩ Afilisti, na nĩ kwarĩ njamba yarĩ ngumo mũno yetagwo Goliathũ. Na kwagĩte mũndũ ũngĩmũtoria tondũ arĩ kĩmũndũ kĩna hinya, gĩethaga matharaita, kĩarĩ kĩrũhi mũno, gĩatongoragia ita rĩa Afilisti. Na Daudi akĩyumĩria nginya handũ akinyire brother ciake ikĩambia kũmũingata. Ti wehera ndũngĩhota. Na kwĩ andũ mahana ũguo, kwĩ andũ mokaga makera andũ ũyũ ndangĩhota, tigana ehera, ehera ndũngĩhota we, reke arĩa mekũhota moke. Na nĩ andũ ona mũciĩ wa mũndũ mokagĩrĩra andũ mũno makĩria. No nĩ atĩ ndeto njega nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi okire, 1 Samuel chapter 17, nĩ arutire nginya ũira wake ũrĩa nginya anoraga nduba, akamĩtunya kabũri, kagondu, akamĩruta kanua, ona nginya nduba na mĩrũthi, na akiuga ũhoro wa Mũfilisti ũcio ũrĩa ekũmwĩka. Na to ũguo ningĩ Saũlũ akĩona na kanua, akĩona njamba ĩrutĩire na akĩmĩra atĩ Daudi athiĩ, Ngai nĩ egũikara hamwe nake. Na Daudi ahumbwo nguo iria ciakĩhũthagĩrwo, akĩona aca, akĩona ndangĩhota gũthiĩ na ici. Na kahiga kamwe na kĩgũtha ikĩnina mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ, na Afilisti magĩtorio nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Na matukũ maya tũrĩ, ndũgetĩkĩre gũkua ngoro na ihenya, ndũgetĩkĩre ona werwo atĩ ũikare o hau, ti ũcoke gakona-inĩ atĩ wĩkono ti ũguo, ndũgetĩkĩre atĩ ona wathinĩkanio ũthirĩre hau, ti uge rĩu niĩ reke njikare haha thirĩre haha. Ĩhĩ, nĩ wĩyũmie, nĩ tondũ kwĩna tha cia Ngai, kwĩna hinya ũheanagwo nĩ Mwathani, kwĩna ũhoti ũheanagwo nĩ Mwathani, kwĩna ũtorani ũheanagwo nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩa mũri, you eat root, unakula mzizi kwa Mungu, ũgeterera Mwathani, ũkeihũria. We, matukũ maya tũrĩ maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa andũ monetio rĩ, gũtikwenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya, nĩ wĩyũmie. Never die, never die heart. Usikufe roho manzi. Unajikaza, unajijaza, unajihuria. Kwani iko nini? Ni vaya si vaya. Ni noma si noma. O ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ. Wĩre hinya wa gũtoria, nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ. Tiga gweterera opinion ya arata kana andũ anyu. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Korwo Jesũ ndeyũmirie, amenya kũrĩa aciarĩtwo, nĩ Maria na Juthubu, na marĩa aciari a kawaida. Era ndũwe nĩ ndungata, magathiĩ koro gũtheka, makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Musa we nĩatondoiraga, na Ngai amwoire o ũguo, na akĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petũrũ ndarĩ mũthomu, Jesũ akĩmwĩta oro ũguo. Rĩu rekondi-inĩ ciothe, ici nĩ njamba cia Ngai. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, mũikia wa ciĩranĩro. Ingiuga ndarĩ anjerera onawe no agũcerere no nĩ harabatarania wĩũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyomia ĩ o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ĩ ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ĩĩ no thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ĩĩ nĩ kwĩyũmia na kwĩhe hinya. Nĩ waigua Lucy James tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ na gweterera mwathani na kwaga gũkua ngoro na gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhokera maũndũ maitũ na kũmwetagĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na hena mũtungatĩri Mbũrũ wa Shang'arĩ nĩ matigĩtwo nĩ tata wao ũgwĩtwo Ruthu wa Rũgũrũ Kariũki wa kũrĩa Kamwangi Gatũndũ North na kanjĩra kazini yake Wawerũ Ng'ang'a Mũirũrĩ Gĩtaũ wa Njikũ Ngũgĩ na ciana ciao magĩe na thayũ na mũtumia ararĩ wa Women's Guild kũrĩa PCA Kamwangi Church Gatũndũ Presbytery na makamũhurũkia Saturday no mweri 27 kũrĩa Kamwangi Gatũndũ na bamĩrĩ ĩno ĩkĩgĩe na thayũ nake Ruthu wa Rũgũrũ Kariũki ahurũke ũhoro. Na arĩa angĩ maragerera moritũ nĩ kwĩyũmia nĩ kwĩhe hinya nĩ kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani ũrĩa ũhũtanagĩra andũ ake na ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake na nĩokaga na gatũhotanĩra na akarũmbũiya andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na mĩrĩthuo nĩ wa kũrĩa mĩũndũ ũranjĩra hĩndĩ ndaremetwo nĩ kwĩyũmia no rĩu ndĩyũragia nĩkĩ gĩathumbũraga. Wĩyũmie biũ na wĩhe hinya na wĩtĩkie mwathani no mwĩhoke na ũmweterere na ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya ĩ na ndũgathanganie. Akũmenyithia ici cia Wingo kũrĩa kwa Wingo nĩ atĩ maũndũ nĩ mega mũno tondũ ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũka download app ĩyo ya Wingo kana harĩa ha ũgatũma SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũrauga we go, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Na rĩu twakĩrĩkia kũhoya na twarĩkia kũrwo nĩ hinya na twarĩkia kwĩyũmia na kwĩhe hinya nake Ngai agoka tondũ nĩ athũire iguoya nĩ athũire arĩa matithagia. Tũkagĩa na wĩtĩkio na gwĩtĩkia nĩ gwĩtĩkia Ngai o biũ na kũmwĩhoka na kũmweterera nake Ngai no egũtũkĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi ya 103 oiga gatagatĩ-inĩ ka mothe ona gũikaire ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ akoiga ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ũrĩa mwathani agwĩkĩire. Na mwandĩki ũcio wa Thaburi ya 103 nĩ agwetete maũndũ nginya ũhoro wa kuoherwo mehia, kũhonio mĩrimũ, kũrũĩrĩrwo, kũhotanĩrwo. Onawe ũngĩikara thĩ wambie gwĩka mathabu 1 2 3 4 5 gũthiĩ ũguo na mbere wambie gwĩka mathabu ma maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire ona ũkĩgeragĩra moritũ mamwe nĩ mana ti itherũ no wone ũhotani wa Jehova no wone hinya wa Jehova ona ũtegwĩka mathabu marĩa mangĩ mothe rĩ tamaka wĩ muoyo hena gĩtũmi nĩ tondũ mwathani ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaa kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Na tondũ ta matũbaraga na agatũhotanĩra rĩ ona ithuĩ no nĩ atwĩkĩire maingĩ na manene na ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we wothe ũtũthikagĩrĩria rĩ ketũine nĩ ũnjĩkĩte wega mwathani. Fires Buthia. Oh yes. Heni ndoka ndĩ na ngatho ngĩkũngũyagia. Oh yes. Na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ ũndareire ibataro rĩakwa mwathani ngumo na ũgoci irogũcokerera. Oh yes. Na mandere na makonda mothe mageithĩke na atwarithia boda. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũiya. Watugi na ũtana. Waiguire mũcayo wakwa ngĩrĩra, rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire. We ũkĩhiũha mũno kũnyamũkĩria, nĩ watharire narua na mĩtũkĩ. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Ĩu ta Mariamu no ngũinĩire, nĩ ũngĩrĩtiria rĩrĩ itune. Nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire, nguoya kĩembe ngoce rĩtwa rĩaku. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũnjĩkĩte wega mwathani, nĩ ũndoreire ibataro rĩakwa, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ke tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩa, tũkũgathe, tũkwambararie, tũgũkumie, tũkũgoce, tũkwĩre nĩ wega nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, ona tũhere na tumbũre mehia maitũ, na twĩrekererie na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũtũrorere nginya mabataro maitũ. Mwathani Ngai, ũtũrũmbũiye, ũtuĩke riumagario na ihũndũkĩro ritũ, ũtũgitĩre, ũtũrangĩre, ũtuonekanĩre, ũhonie arĩa arwaru, ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori. Mwathani, ona ũtũkinyĩrie kĩrathimo nginya kĩa mbura. Ona ningĩ kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku, honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Mwathani Ngai, ririkana ona mĩciĩ itũ, ona arĩa singles na famĩlĩ citũ, ona arutwo rĩu me mathukuru, ona amwe marorete kwambĩrĩria igeranio cia kũhinga mweri tũrorete. Ona to ũguo ningĩ, Mwathani Ngai, ona arĩa megwĩka igeranio cia mũthia, Mwathani Ngai, ya grade 3, grade 6, grade 9, ona KCSE, othe twamaiga moko-inĩ maku, Mwathani Ngai, ona arutani na aciari na areri. Ngai, tũgwetereire igũrũ na ikonomi rĩa bũrũri. Tũkiumana tũkĩhũndũka, tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo. Mwathani, ũka. Mwathani, tũnyamarũre, tũhatũre, tũtongorie. Rora mawĩra maitũ, rora, Mwathani, biacara citũ, cirũmbũiye, tũteithie, Mwathani, kũgomania mũtũrĩre ũyũ. Rathima Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Hamwe na macio kwĩna mangĩ, Mwathani, mahitharu tũkwenda gũkũhoya twĩnyihĩte, tũgũthaithe ũtũigue, ũtuonekanĩre, ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũhatũre, ona ũtũtongorie, na ũtũhe hinya na thayũ na ũhoti wa gũtoria. Ona kĩrathimo gĩaku kĩgĩage hamwe na ithuĩ, na gĩikarage hamwe na ithuĩ, na gĩtwanage hamwe na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, uga ameni. Eha kũ Ivero, kũ Ivero nĩ njũĩ Shiro kũ Ivero, nĩ sister ya Joy Janet. Rũu nĩ brand new, kwĩragwo njĩkĩra nĩguo rũretwo. Ĩĩ, nĩ kwĩra Mwathani atwĩkĩre, na nĩ egũtwĩkĩra nĩ tondũ nĩ ekaga maingĩ na manene. Njĩtagwo Zakayo, njĩtagia mbia cigoti, ndona hambe mũtĩ-inĩ nyone Jesũ ũyũ wega. Itũra-inĩ rĩrĩa hunjĩte na marĩekaga, ndamũiguire tene ndũrĩte njĩrĩgĩrĩire, kwenda gũnyonia gĩkũgũ ndanaigua tiekaga, kũigua ti kũiganu kuona kweheragia nganja. Narĩ korwo na niĩ wanjĩkĩre ũguo wĩkaga, nĩngwĩtĩkĩtie no weka ngwĩtĩkia makĩria. Kuga nĩũnjĩkĩire cama ũrĩ no wĩke, reke njigue ũguo maiguaga magĩkũgana. Niĩ hana nĩnogete kwĩragwo atĩ nĩũka, nyonaga tu ũkĩhe na ciana na ndirĩ. Nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa gũtũma kĩe wakwa, nĩkĩo njũkire harĩ we ndĩna ruo rũingĩ, ndĩrainaina iromo rĩa geciria ndĩ mũrĩu, no nĩ kwaga ũndũ wa gũkiria penina naguo. Narĩ korwo na niĩ wanjĩkĩre ũguo. ũnjĩkĩre ũguo wĩkaga nĩngwĩtĩkĩtie nowe kangwĩtĩkia makĩria uga nĩ ũnjĩkĩire cama ũrĩ no wĩke reke njigue ũguo maiguaga magĩkũgana. Ĩĩ nĩ ma na ti itherũ mwathani twĩkĩre twanagweterera twanakuhoya twanakwĩhoka rĩu gĩtwĩkĩre no tũrũmbũiya mũroro wa Kamau thengio na arĩa othe warea mũkũrinũ. Thank you, asanti sana ona mũkũrima wa mũrũngarũ, na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na rĩu arĩ na ariũ a ithe witũ ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega, aromũmenyerera, aromũgitĩra, aromũrangĩra, aromuonekanĩra, aromũrũmbũiya na agomanage na mabataro manyu, amũhonie, amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na hinya wake. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha menye mwathani ona ningĩ mũmwende gwata mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kwĩ mũthenya, mwĩ mawĩra-inĩ, mũkiumagara, mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mwĩ nja wa bũrũri. Kĩrathimo kĩu gĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũmwĩra shalom, shalom, shalom. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, akĩrĩkania namo moja kwa moja, 1 to 1. Na igue nĩ njĩra nguhĩ. Kamageria njĩra ndaya. Na njĩra nguhĩ thiagĩrwo gũtuka. O nĩ mathaa ũrĩa mathiĩte. Hau no mũhaka akururĩre. Na ikururĩre nĩ njĩra nguhĩ. Eh? Ĩĩ, ũhoro? Ti mũru? Ehe. Ĩĩ. Wow. Nĩ mwega? Niĩ ndĩ na thayũ na ingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na kana inyuĩ. Ithuĩ twĩ sawa. Niĩ ndĩ mwega. Rĩu nĩwe mũki nĩwe ũkaga na ũhoro. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Tuoka na ũhoro. Ĩĩ. Atĩ twĩna papi. Papi chulo. Ai, nĩ ndũ ĩyo. Papi chulo. Na kanyamũ tũngĩrũmarũma. Ĩĩ. Niĩ ũhoro wa kũrũmarũma no ũnjeherie. Andũ a kũrũmarũma rĩ, at least nĩ nyũmũ, Gordon, Rivali, Jomo. Ĩĩ, niĩ njeheria. Akũrũmarũma? Ĩĩ ni. Niĩ nĩ kũnjeheria hau. Nĩ gũkũringana nĩkĩ ũrarũmarũma. Yes. Ĩĩ, we ona tũirio na maũndũ mangĩ. We ndũkahana rĩrĩ. Hena mũthuri wĩho ũikarĩte anga mĩaka 40. Ndarĩ arĩa. Ĩĩ. 40. Ndarĩ arũma kĩndũ. Ndarĩ arĩa kĩndũ. Ĩĩ, we rĩ, we rĩ, ũngĩikara ihinda rĩigana ũtarĩ ũrarĩa? Ĩĩ, tuge ona mathaa marĩa ma merĩ rĩ, no mo njikaraga. Niĩ na niĩ. We Jomo. Maya ma haha rĩ, no mo itarũmaga. Niĩ ndirĩ ndageria tondũ nginya mathaa maya merĩ rĩ, ndionaga twĩkĩra rwĩmbo nĩ nyumaga. No nginya nũma nũme kanyamũ harĩa ngari, nĩ ikara ngĩchanjaga. You recharge, you recharge, you recharge. Niĩ ndingĩhota. Nĩ wega kũigua. Niĩ ndingĩtigĩrwo mwana. Ithuĩ tũtirĩaga tũtũre. Tũtũraga tũrĩe. Mũtũraga nĩgetha mũrĩe. Tũtirĩaga tũhũne. He mũthuri wĩho Tũhũnaga ĩ. tũnoge. He ibuku rĩho rĩandĩkĩtwo. Rĩrĩa ndiũĩ kana nĩ mwaciarĩtwo. Rĩarĩ rĩa mũthuri wetagwo Kĩũndũ. Mũthuri ũcio wetagwo Kĩũndũ rĩ, nĩ amenyekete itũũra arĩ mũrĩi mũno. Kũngĩagĩire igongona ndaga, andũ a itũũra makĩmenya nĩ tũkũmũbundithia. Mũthenya ũmwe gwĩ Saturday rĩ, mũthuri warĩ wa itũũra, itũũra rĩu rĩarĩ kilomita 3. Na mũthuri ũngĩ itũũra rĩarĩ kilomita 5. Na ũngĩ kilomita 8. Hĩ, kama Guothe nĩ- rĩ, makĩra Kĩũndũ tondũ nĩ mamenyaga nĩ endete irio rĩ. Athiĩ kilomita icio ciothe? Athiĩ agethe. Athiĩ kwĩna mohiki kũu guo. Guothe. Kĩũndũ akiumagara. Agĩthiĩ kwa mbere. Kilomita 8. Agĩkorwo, ambĩrĩirie na ici cia hakuhĩ. Agĩthiĩ kwa mbere. Agĩkora kilomita kũu gwa kilomita 4 rĩ. Agĩkora irio nĩ ithiri. Nĩ ithirire. Agĩthiĩ gwa kerĩ. Agĩkora Kilomita iria 6. Agĩkora irio nĩ ithiri. Ndanogire. Agĩthiĩ kũrĩa gwa kilomita 4. 8. Agĩkorwo nakuo nĩ hĩndĩ ciathira. Agĩkora kwandĩkĩtwo no feast for Kĩũndũ. Irio ciathirire tene. Oye, nĩ ahonokire. Rĩu rĩ, ũngĩka atĩa na gũtaganĩria ta hiti rĩ? Rĩu Kĩũndũ nũ haha? Karũgano gau karatũruta Rũgano atĩa na rũratũruta atĩa? Ĩĩ, na njĩra nguhĩ, tondũ Ona ũndũ wa njĩgĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kĩũndũ ithuĩ tũtiamũkorire. Ĩĩ, tũtimũĩ rĩ, tondũ ti ithuĩ Kĩũndũ rĩu. We wĩ Kĩũndũ kĩa mbũkũ. Ĩĩ, nĩ Kĩũndũ kĩa mbũkũ. Na Kĩũndũ ithe ndahurũkire. Ĩĩ, kũu Kĩũndũ ndangĩcoka. Na rĩu rĩ, mũndũ ahurũka rĩ, ithe ndakoragwo atuĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ. Kĩũndũ ũcio rĩ, etagwo atĩrĩrĩ, arĩ na marĩtwa maya? Merĩ. Ĩĩ. Na ndũkagerie. Arĩ na marĩtwa merĩ. Etagwo Jeremia. Kĩũndũ. Jomo. Ĩyo Keni. Atagũcoka atwĩkĩrwo. Ate gatũcoka atwĩkĩrwo for example. Thĩinĩ wa ithako rĩa ngerekano. Ĩĩ, ĩĩ. Tarĩ ithuĩ mũhiano. Ĩĩ, nĩ mũhiano, atĩ for example, atĩ mwenda kuona. Kĩũndũ. Muone Wa hau. kisasa. Ũrĩa mũciarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũrĩa mũciarĩ ihinda rĩrĩ. Ũrĩa warathĩtwo nĩ okire. Na nĩ okire. Otherwise, karibuni. Asante. Na mũkĩgĩa na mahinda mega. O ũndũ ũmwe nawe. Na mũkĩrathimwo nĩ mwathani. Okay. Ũthi mwena ũrĩa. Ĩhĩ, ũikara mwena ũrĩa, waikara mwena ũrĩa nĩwe kĩũndũ. We ndĩ kĩũndũ we wĩ kaũndũ. FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Akenya nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtuithania ndũgamano yao na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria igomeire kandi ya SHA. Kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari moigĩte nĩ maraherithĩka mũno kuona mehokaga motungata mega kuma kũrĩ thibitarĩ icio. Moigĩte matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca baribari kuona nĩ marĩhĩire kandi ĩyo ya SHA mwaka mũgima ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Thibitarĩ icio cia andũ kĩũmbe hamwe na cia kĩmĩceni ciragomeire kandi ĩyo ya SHA ikĩrandũra thirikari makĩria ma ciringi birioni 70. Haha marĩtwa njĩtagwo na Hashoni Mau, niĩ ndĩ mũikari wa Kipreft. Na ũhoro wĩgiĩ kũhinga mathibitarĩ macio kũregana na kũrĩhwo na SHA, meke tuge ũhoro ũcio nĩ ũgũtũhinyĩrĩria mũno tondũ mũndũ arĩbũcagwo gũtũmĩra mbia cash na nĩ mbia iria itaroneka. No ũndũ wĩgiĩ SHA, SHA kĩndũ kĩrĩa mabatiĩ gwĩka no kũ implement o hanini, gĩtũmi nĩ ĩrarĩhĩra andũ, no andũ nĩ mara waste time mũno kũrĩa ũguo mũndũ akĩrwo kĩrĩa network anga nĩ ĩgũire anga nĩ ĩkire atĩ. Ũndũ ũcio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩ implement kidogo nĩgetha andũ matigage kũ waste time. Kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia, mangĩthondeka kĩndũ kĩu no gĩkorwo gĩ kĩega na gĩkorwo kĩna ũguni. Tagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro kaunti ya Naikuru. Wa mbere no njuge ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata thĩ ng'ima, gĩkĩrĩte maũndũ mothe, ũtonga wothe thĩ ng'ima nĩ ũgima wa mwĩrĩ. No njuge SHA ĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ SHA nĩ yathondeketwo ĩna nia njega ya gũteithia Wakenya, no he andũ maingĩrĩte kuo gũthondeka biacara. Na njuge SHA nĩ ĩraretia andũ down mũno tondũ wathiĩ mathibitarĩ-inĩ ũkaigua system nĩ irathiĩ thĩ. Haya, angĩkorwo mũndũ arenda gũthĩnjwo ũkaigua arerwo anga ambe arĩhe mwaka mũgima. Mathibitarĩ maya ma mũingĩ no njuge mangĩgiria kũhũthĩra SHA nĩ tũkũgiĩka mũno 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 tondũ rĩu andũ megwĩtio cash na andũ aingĩ matirĩ na mbia cash. Rĩu SHA ĩmaikarie thĩ ĩmere rita rĩrĩ system nĩ tofauti, matigũthondeka mbia iria mathondekaga tondũ hau nĩho ndĩrona SHA makĩũranwo na thibitarĩ ici cia andũ mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mbia tondũ andũ aya thibitarĩ marauga nĩ matũmĩrwo mbeca nini, SHA ĩkauga nĩcio ciagĩrĩire, na hĩndĩ ya NHIF nĩ monaga mbeca nyingĩ. Aikari itũũra-inĩ rĩa Mwari Kisii kũrĩa Elementaita gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri Naikuru nĩ marokire gũtabania mũrũrũngano magĩtetia kũmomorwo gwa cukuru ũmwe ũrĩa makĩte na mbeca ciao. Marekwo wa thukuru ũcio ũmomoretwo nĩ itang'a cirenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa makĩte thukuru ũcio na njĩra cia ngungo. Aikari acio makĩte thukuru ũcio thutha wa kwaga thukuru ĩ hakuhĩ ciana ciao ingĩthomera. Mwandĩki witũ Robert Wamainĩ mwena ũcio na amũkĩra mawoni ma aikari. Ha marĩtwa njĩtagwo David Ng'ang'a Mwangi na nĩ njiguĩte ũru mũno nĩ tondũ wa ciana citũ ũrĩa ikoretwo ikĩona thĩna, na nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mũikarĩre wa ciana citũ na tũkambĩrĩria cukuru ĩrĩa tũrambirie gwaka na mbeca citũ kũruta mĩhuko, na gũgacoka gũkaumĩra andũ ũtukũ na magoka makathũkia cukuru, magoka makamomora irathi. Nĩ tũiguĩte ũru mũno na nĩkĩo tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ we nĩ thĩna muonageria gũkinyĩra atongoria anyu, na hihi kwĩ macokio mothe muonete megiĩ mbara ya kana ngucanĩrio ya mũgũnda ũyũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Susan Rũhiũ na nĩ ndĩraigua ruo rũru mũno. Niĩ ndi ciana ciakwa ithomagĩra gũkũ, no ndĩ cũcũ wa ciana ciothe cia Kenya, na niĩ ndarehirwo gũkũ nĩ ciana. Ciana tondũ nĩ ndathire ritaya, na ruo rwakwa nĩ gũcemania na kĩndũ gĩgwĩtwo hitiu thaa 11 rĩrĩa ciana irathiĩ cukuru mũtaita, na ngĩrigwo nĩ gũcicokera ngũcicokera kana nĩ atĩa ngwĩka. Na kwanja nĩ rĩbiti ndahetwo gũthiĩ taũni, nĩ nderirwo ciana itiagĩire na thĩna, no wĩcirie hitiu ĩgĩcemania na ciana barabara, ciana nini nginya cia natharĩ. Kwanja ndĩraigua ruo mũno nĩ ũndũ wa ciana cia natharĩ. Tũraruta thimiti citũ, ũrĩa ũtarĩ na mbeca akagũra ũcũrũ nĩgetha akaruga ũcũrũ nĩgetha andũ aya moke gwaka cukuru, ĩgacoka ĩgatharũrio nĩ ruo. Mũgũnda nĩ wa cukuru. Nĩkĩ kĩratũma tuone maũndũ ta macio twĩ Kenya? We are Kenyans. Nja ya bũrũri, President wa Malawi mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus McCarthy Chakwera nĩ etĩkĩra gũtorio harĩ gĩthurano kĩa ũpresident bũrũri-inĩ ũcio kĩrĩa gĩatabanirio kiumia gĩthiru. Chakwera oigĩte nĩ arĩkĩtie kũhũrĩra thimũ mũhotani wa gĩthurano kĩu, Professor Arthur Peter Mutharika, ũrĩa ũgũtungata ta president wa mũgwanja wa bũrũri ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ bũrũri ũcio, Chakwera nĩ eranĩra kũneana mathaga ma wathani na njĩra ya thayũ, agĩtũgĩria mũingĩ wa Malawi nĩ gũthingatithia ũrũmwe mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩu. Mutharika arahũndũka wathani-inĩ wa bũrũri ũcio thutha wa kũhotwo mĩaka 5 mĩthiru nĩ mũtungatĩri Chakwera. Harĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu, Mutharika ahotanĩte na kura gĩcunjĩ kĩa 60%, Chakwera akĩmuma thutha na kura gĩcunjĩ kĩa 23 tu harĩ igana. Fellow Malawians, 2 nights ago, the Malawi Electoral Commission announced the validated results of the presidential election from 11 councils, bringing the total to 24, with only the results of 12 councils remaining. From those official results, it was clear that my main rival, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika of the Democratic Progressive Party, had already secured an insurmountable lead and is the presumptive winner of the presidential election. For this reason, a moment ago, I called Professor Mutharika directly to congratulate him on his historic victory and to wish him well in his upcoming tenure as the seventh president of the Republic of Malawi. I have done this because I accept the results of the presidential election that the Malawi Electoral Commission has already validated and released, just as I will accept the final result that the Commission is scheduled to announce at 2 p.m. I know that to many of you who supported my campaign for re-election, this outcome is disappointing. But I want you to know that I will forever be grateful. Aya kũu nĩ Lilongwe bũrũri-inĩ wa Malawi, President mũtungatĩri Lazarus McCarthy Chakwera agĩtĩkĩra gũtorio harĩ gĩthurano.